Ngatho ringi na nigetha tukorwo tugithii na mbere na kunyitanira nawe thiini wa Ndereti ya Cararuku haria ukorwo na mweke wa gukorwo gituhurira na gugikorwo ukinyitanira na ithuĩ twina Zack Kinuthia na twina mheshimiwa John Kenyua kuma Laikipia na tukiri na Muthiora Kariara na ni tugukorwo tugithii na mbere na kunyitanira ithuĩ tugitigirira tukwaragiriria uhoro wigie Sicily na uria arakirwo ni gukorwo agitimu agiturutururwo wira-ini wake ni undu wa kuoya ikinya ria gukorwo akirugamia murugamiriri munene wa Kenyatta Koros wira hihi uge waku Muthiora umoriku Oria Sicily arekire niguo aragirirwo gwika tondu ahetwo docket iyo ya health ateithia Kenya na maingi mundu aheagwo wira tondu gutiri ungi ungiruta wira ucio wega take kahinda kau uguo niguo onire kwagirire na uthuthuria uria wikithwo recommendations icio cia rumirirwo ri Kenyatta ni gukorwo igicenjia muno koguo ni ingihoya bunge no twinayo na anene yangi a bururi mekuo marugame nake tondu o ni mundu uri areka mbere-ini ni arageririe muno riria arari CS wa youth na kwi maundu mega ararehire na aheo kahinda ni agucenjia health yothe tondu ni mundu well versed siasa ici turanjia kurehe riu ni tucige kando for once in Kenya ni tukorwo twi andu a kuruta wira tu tuge ni tucamania na maundu ma siasa 2022 kahinda gaka korwo Raila na Uhuru ni mara korirwo mena handshake yo ri ithuĩ angĩ nĩ tũmanyite guoko tuige siasa kando tumahe space marute wira thutha wa hau tumorie twamuheire kahinda gaka na tukimuhe support na resources ciothe nikimwikite niguo na hihi mheshimiwa Kinyua no nyende kumenya atiriri we umwe wa aria meheshimiwa experience kana riciria ria kuringie uheani wa wira thiini wa thirikari uri we akirogeciria ta mundu akoragwo ahetwo wira ahingiriirio handu kwina freedom ya kuruta wira waheo wi munene wa handu uri kuheo wira wi munene wa handu ri bataire urute wira ucio tagutinda ukihugura ati kuria itatene ura mundu aheagwo wira no ritinda ukihura state house kuragia uruta waziri ukawene ndenda gwikona koguo ri ona hatikiuma bata wa president akuhe wira tondu no urakiruta direct ati kanona handu ni ukuhata ni tari ngiandikwo guku aiko ni kuhata ndirahata nditinda ngikuria hate ha do wona we ni bataire gukorwo kimenya maundu maria wagire gukorwo kiruta ni ngauga atire ndo mathuritwo ri mawaziri yothe mathuthirio ni mundu gwitwo rais wa Kenya ri amathurire tondu ni andu mathuthuritio ona bunge yo nyene ikimathuthuria na kiuga mena wigiririki ni andu mangihota kuruta wira ito ni mathire kamiti-ini ya bunge makirorwo na makihitukio uguo ndo wa mbere ri mundu ucio ni mundu andu a Kenya mahitukitie tondu bunge ri ni andu aria mathuritwo ma represent andu a Kenya kuko andu a Kenya mahitukitie mundu ucio ni agitetia ni agirire tondu kuri mundu ukaga andu a Kenya maka bunge kaugo ndagirire incho ndeta kuga andu a Kenya ni muga ndikitetia ndagirire ngauga undu wa mbere wa bagwe ri mundu ucio ni agirire na mawira maria undu wa mbere ikikuhitukio ni bunge na hitukio ni rais ri ni mundu roretwo ni andu a Kenya na rais ri ara represent andu a Kenya koguo president we athurana ri ni andu a Kenya muga mundu ni ekitetia ni agirire no ningi ri ni arorwo ni bunge kamuno ikamuhitukia mundu ucio ri ndagirire gukorwo agicoka kurora kuragia uria kuruta wira ena uhoti nena kihoto gya kuruta wira ucio undu wa keri haria mutaramenya ndeto ici ri gutiri kindu kiuru bururi uyu ni uria ndorete ta kindu gigwitwo ukabira na hoyaga Ngai bururi uyu itu nyitane tutige kurora mundu akaroragwo no hoti uria ngiruta na ti kuri umite ta riu thina uria uroka ri ni ndurigo mukigwo horo wa Kenyatta ati Kenyatta Sicily Kenyatta uhoro ti hau uhoro wi haha riu ni ugarurukite uhoro wi ri KEMSA andu magithurwo KEMSA ri andu aria matongoretie ri hari mundu witagwo Gurachi wako na mundu gwitwo John Mwangi acio nio matongoretie gutongoria interview ri kuri mundu maingi maroragwo riu kurathondekwo atiriri ati toni gwacenjirio ayere matongoretie interview ni ri tio moiru andu maharia na ni andu aitu na ni kihoto kiunaga utamugete ri andu a North Eastern ri makarakara to Gurachi ri akiuma ho
na ndaneka atia ndanoyo riu rugano rwakirehwo rungi ndarahota kuruta wira wake na nikio kurarehwo motion ya kwaga kuria bunge kurendwo eherio ati ndarahota kuruta wira wake na njira ĩrĩa yagĩrĩire andu magakinyitaneri hena aria maraugaga uhoro wake wa cross magagiuka hena aria marauga uhoro wa grudge magagiuka bara ikerekerio riu ri bugire fataire gwika ri na niguo atho rauga ri kubataire guthondekwo committee immediately kwareho yareho thiini wa bunge ri kwaga kiria imani na mundu ri kiria bunge yagire gwika kuringana na watho ri ni thondeke committee ya andu 11 matuirie uhoro ucio kana ni wama abunge 11 marore kana uhoro ucio ni wama marikia kurora ri thutha thikũ 10 ri marehe report thiini wa bunge mauge kana uhoro ucio ni wagirire kana tima no ri bwana kijo waguo uhoro ucio ri ukoraga atiriri murutaga wira ni goons ni kuringana na wingi wa interest ya mundu kamite iria iho ri ni watwira ina thina ni undu wa fulani na fulani kamite iyo ingi nayo iguka ri ikorwo riu ni etwo keheri-ini handu ni aikio kiria raikio we tuhure yuyu na no ni ho kwenda gukorwo ngiuria tiriri Zak ni gukorwo giturikiriria Zak kihonia kia maundu maya kamite ici ihuraga anga bunge ni mena motion anga matire na mwihokeku aya nao ni marathire maratwarwo handu matirenda kinyua anga uyu nake ni etiaga ni aretanire ngui kihonia kia maundu mau mothe niki niri tukaikara thi turute wira riu tukiuga riu u ni wira kinyua dana hota wira ni aume ti ati tondu ni kinyua ti ati tondu umite Laikipia ni tondu ni aremwo kana ni ahota tondu ona thengia ukorwo umite Laikipia na etagwo kinyua kuringana gatiba na twahitukiria 2010 ri wauga tukiga maundu ma minority parliamentary select committees kamite iria cikoragwo bunge cihetwo hinya muingi muno na kamite icio uraigua waigua tukiga taru mheshimiwa Kenyua uge ni aheo gite kinene ero resign kuwa ri agithie guikara mbere ya kamite ka bunge kegie kindu kiu araheo tauga for example privileges etogote in appointment committee imurore acokethie department area relevant thino ria munene kuri andu acio ne moikaga na nikionete president Uhuru Kenyatta ria mbere akiuga maciesi matigocoka guthie bunge kusa muno ne andu ne bunge ni tondu akindu gitagwo extortion na extortion ni ugacemanio nayo kero riwe maundu maria mothe turamenya makuri no tumanine na hatire ona hiyo na you have a valid case ya incompetence kana misintegrity niguo no rukero hata kari wira we no ngitharie reheraba oguthario gutuge we ni unyitete raba ni na ndio turarigwo rekereria niki na wathie kuria guthira tuna turarigwo niki na tutikire ingi tu 10 we na andu 10 no kire gutharia andu 10 we sina jesi no amenyeri ugakora ugaikarirwo nikio tumie metigeraga women who are nominated in high authority ni metigeraga muno guthie select committees ni tondu wa indo icio cia gukora ni bullies o hari uguo kamera-ini ri ni andu ega muno oko ni ukumonete oko ndukumonete ri ni meguikarira na ciuria ingi iundu tare wacemania nacio koguo ri kihonia ri no nyambe tuge atiriri gitingi mawatho-ini tondu the law gives them the power constitution ile twinayo ni ihete National Assembly power ya kudelegate vetting na kurora maundu mau he committee the specific committee na nikiona no ite mundu wothe except the president and his deputy koguo kionia no gucenjia gatiba kionia tugucenjia gatiba kionia kile juga kari na ni long term muri ni kuga atiriri the moment mundu uri uraikia kura athura mundu ena mawigwi matamwete na thiini ni mawigi mananja ta becari kana bara ari to mundu nerwa muno ngudi na kumomora thingo kana ni hakaga maguta maingi na agekira midira moko mothe ri tondu gukira na andu acio na angi ni magavana angi ni abunge ri hinde tugathie tuthure andu aria megie ri people who deserve to be the leaders ni makagena kindu gitagwo chapter 6 ya constitution kindu gitagwo integrity tondu integrity ni kuga ndingioka gugwetha na thutha niguo nguhure kahiu niguo gakonokie twacemania mbere no ngukorwo wira waku uthiete kure gwetha ni kure andu kuga makiuga ni thiete kure gwetha mbia ni ndaharire muno reke ngwire muingi wa ngaitigana guo ndiraharire na ndu ndakinya kuria ngumanyua thakame ni kuigwa andu moigaga uguo abunge na ni ingi ya respect kuri mundu umwe na reke Zak ni kuri maroho moru tari Zak na roho moru ni kuri roho kiroho kiuri
Tari uzakri. Eh. Arauga ati metana magetia bia gugekwa ati Zaku wira wama ni atiriri personally the chairman wa devolution committee in the Senate yes. Na tukauga atiriri thini wa society ri ndikwenda kumakanira othe no thini wa society ri andu a Kenya nio makao maikitie kura na bunge ri ni representative ya andu a Kenya uria mahana koguo hari andu aya magana mana me bunge ri maumite thini wa society oku ni gukora murogi oku ni gukora muici oku ni gukora mutungatiri koguo ri mundu gwitwo Zack kuga andu othe akamatu uguo ri ona utika gikuno kiuga atiriri kire kumia kimwe ri ciame ciothe ni mugikuyu no ri ti othe mahana uguo tondu wira wa mani atiriri tari ni kinywa no ndiyuria atiriri njikaire thini wa kamiti uguo ri gwitia mundu mbeca ni kinanie thuritwo na kihoto ni kinywa ri ndathiathuro ni andu ala ikipia tonda na mbeca mathurie tondu mori no ndute wira ucio na ni ndathiaga ngimeraga uringika na thini wa bunge ri ugakora maundu maya ni mathia na mbere na mundu uyu wetu nake interview ri onao na nikio kwiragwo it takes two to tango na ketwo bunge ri tondu riria arioka gwiko investigate agioka haha kurio ciuria ri kuvetwo ri wani urakorwo nake ni uretha bunge kuria corridor-ini agiacemanagia nao micii ama compromise akimatumana ni mundu angijika uguo ri kunjita ni getha ri undu ambe ni ngamweheria na ngandika marks ciakwa na ndimwire uguo ni ndirona to kiria gitagirika ni nguthikiririe tondu wira wa mani atiriri umuthi mundu gwitwo Zack na mundu gwitwo Muthiora angikorwo biu ni mbeca ngako njikaire haria ni mbeca iria hetwo ri nigukongerera kihoto Zack ahota gucira wega muno no ndakuhete mbeca koguo ri na niwe mwega muno na Muthiora no kuhete mbeca na ti mwega ndike ndireka na bururi angikorwo wewe wiki waria kinywa mekuregana na mbeca na kamiti na andu 12 we ni waregana no 10 ni moya ni undu wa kugarura meciria macio moya ga mbeca tondu uguo kiamia kimwe cimiaga ciothe ni undu wa kugarura meciria tondu ni kuri uguo ni mani kuri andu mekaga uguo tugwika atiriri Bibilia kauga atiriri mutikana noge ni guikara mukimeraga mutikana noge tondu thini ona wa kanitha ri na nikio kuri ahunjia na kuri ici tondu ngiuga atiriri umuthi ato ni kwa iwo muno ni ukunoga gutindo kimahunjiria ndina mbera kumahunjiria ona de wiki ri ni ndenda kuhana riri de wiki uguo urauga de wiki tuge kamiti-ini na andu 11 na de wiki kaini mwanita ngota kumahunjiria macenjie toria coffee bean ugikira coffee bean thini wa mai ri ni gucenjagia mai ndihanaga kindu gigwitwo waru yacamuka iguthire thiraga fatiri gukorwo ni hana coffee bean iyo ni ndiramacenjia no ti maracenjia ni ndiramacenjia matuike andu na tukauga atiriri tariu gwathio uguo mundu gwitagwo Zack auga ati andu ni mathia magetia mbeca una thini wa society ri no gukuhana thini wa society ona ni gukora mundu kanitha no wa twathiita kundu dirikanaga twathire ugakora ni wahotha hena mundu anjiraga ni arona ta gutathiaga wega thini wa kanitha ta mbeca ihotha guikiiagwo riu muthenya ucio kinjira kinywa ukuhotha mbeca cigana ngimura ni ndiuga iria nguhotha tondu ndubataire gwako gwaku kuomotha gutifatire kumenya kiria kiorio gikatia kianeana no ndeka muico ri maringia kuhotha ri ni ukiria kingora kinjira muhothi umuthi ni wanyiha muno kimuria toka mbeca na akinjira mbeca iria cioka iria ngurutete de wiki tondu ntamenya kiria nguhothete ri ciuma nyingi ukira icio ciagwetwo hau ngimenya maundu macio makiana koguo thina wi guku kigumo wi kihumo tondu ariri tuthuraga umwe witu ni undu wa kiria nete riu koguo tukamuthura agathie haria nake agathi kuoya kiria kuneire nake agathie makauga marathi gucokia riu tani ngigicokia kina ndia kimanete andu ndwanairwo kimanete mbeca ndingikiuga niki ndirathi kuoya kiria ngingika na niguo njugaga ni ndimatungatire na ngoro yakwa na hinya wakwa wothe tondu nao ni manjohorire ndogonye na niĩ ndakumarama wega makina makinganga na niĩ ndakumarama makinganga na ndakwira andu muhonoke ta muheshimiwa wa Kenya mungihonoka heshimiwa ciangi bururi ni wagira twenda guthikireka riu ringi ria Ndereti iyo ingi Muthiora kuri kindu kwenda kuongerera tugithie Ndereti iyo ingi na uria nguongerera ni ati atongoria aria twinao tari mheshimiwa haha aria maroka magatwira ati nie hano na ngumurutira wira tondu uguo niguo kwagiriire ni turugame nao tumateithia ati ona makorwo ni imaramari cingi ni tukumahe defense nigetha mahingie kirikaniro tutigakorwo let's not leave them alone let's work with them tondu kwina
leaders aingĩ mũno marenda kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũtigatue atĩ othe nĩ oru kwĩna aingĩ ega na ũrĩa makwenda nĩ support kuma kũrĩ ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia counties ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte ũũ nĩ kũringana na minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa ũrĩa ũrahithũrĩtie ũraugire atĩ ũrĩa ũhũthĩrĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya kĩgĩna nĩ reka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩu nĩ gĩatũmwo na ihenya ũrĩa kwahoteka Wamalwa ona kũrĩ ũguo nĩ ateteire thirikari akiuga atĩ ĩrarĩ na ihinda inene na nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca icio o na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Kwa ihinda iraihu thirikari cia kaunti ikoretwo igĩkaya kumana na kwaga gũtũmĩrwo kĩgĩna kĩa oro mwaka nĩ thirikari nene. Ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya counties. No rĩu ũndũ ũyũ werekeire gũkinya mũthia angĩkorwo mĩario ya minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa nĩ agwĩtĩkio. Funding will be released. Yes, there might have been a delay, but as you know, last year was a difficult year for our country. A country to hold 2 general elections in 1 year and still hold a country together was almost a miracle. There might have been delays, but in due course, funding will be released and the county governments will continue to operate. We all believe in devolution. And we all believe in this constitution, and I believe let us look at how we can strengthen it and strengthen devolution in our country. Agĩkĩra mũkonde gũcererwo gũtũmwo gwa kĩgĩna kĩu. Wamalwa oigĩte nĩ maranĩirie na mũrunawe wa kĩgĩna Henry Rotich ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩtũmĩtwo ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Wamalwa akĩhũthĩra mweke ũyũ ningĩ gũtetera thirikari akiuga atĩ ihinda iraihu rĩa kambĩini na ithurano rĩtikoretwo rĩ rĩega kũrĩ ũtonga wa bũrũri. My colleague CS Rotich has assured the governors and the country at large that this matter is being addressed by the National Treasury and it should be back on track soon. Asante sana. Kanja ya magavana ĩkoretwo ĩrĩ mũhari wa mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Aingĩ ao makiuga mathingĩrĩirio kũrũgamia mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere kuona kĩgĩna kĩrĩa gĩbataranĩtie gũtirĩ. Na rĩta kĩonereria kĩũritũ wa mateta maya kaunti itiganĩte nĩ ciathingĩrĩirio kũrũgamia mĩcara ya aruti ao a wĩra. Makĩria mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũyũ kumana na gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Devolution is working, even as devolution brings resources and development to every corner of Kenya. There's the general concern that we are also, as we devolving resources, we are also devolving corruption. And we're trying to see how this can be addressed. We've challenged them as professionals to play their role. Wamalwa arĩtio arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa ningĩ athingatĩte magavana gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩ kĩarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya gũtetagia thirikari nene. Ũndũ ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkeyumĩria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya na kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kakamega mweri ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩrĩa Eugene CS wa ũtambũrũkia akiuga arakĩtetera thirikari kuona atĩ marĩikarire kahinda karaihu mũno magĩgatwara mbeca kũrĩ thirikari cia matũra na hihi ũcio nĩ CS wa mũtongoria Mheshimiwa Kĩnyua nĩ aria mbeca nĩma ũguo auga tondũ naguo na aria mũnene aria mũgetĩkĩra tondũ aria ma na otorĩa ngugĩte kĩhoto kiunaga ta mũgete na magũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmĩta na mũthũngũ gatirĩrĩ facts are stubborn they keep on pricking nĩ tondũ ciguoma na mandĩcenjagia yũkĩraga ima ĩkomaga ima na ĩtũraga ima tondũ ũira wa mabũrũri ũyũ rĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ atĩ bũrũri ũyũ rĩ tũratũire mwaka na nuthu ũguo siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekagwo no siasa arĩa mabatĩrĩ gũkorwo makĩũngania igoti rĩ matironganagia ugakoraga ũngania witũ wa igoti rĩ nĩ ũraikũrũkĩte ona thĩ matũra-inĩ ugakoraga andũ matirongania mbeca to maita maingĩ tũrarĩ nĩ tũthiĩ tũgeke siasa tũkĩcika mweri 8 tũgĩcika mweri 26 thĩinĩ wa Africa gũtirĩ bũrũri ũrĩa weka gĩthurano kĩa president maita merĩ tiga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya koguo rĩ niĩ ona nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ũhoro wa magegania atĩ bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere ngenda kuga bũrũri ũyũ ũkĩrĩ mbeca nyingĩ tondũ no kĩrĩa ndĩna manakio nĩ atĩ rĩu maũndũ nĩ mahorerete thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta kũgeithania na mũndũ ũgwĩtwo Raila mageithania rĩu ngamenya bũrũri ũkahorera tondũ ici nĩcio njamba igĩrĩ cia bũrũri ũyũ thĩinĩ ũrĩa nĩ ũrĩa andũ aingĩ mwena ũrĩa ũngĩ na Uhuru nĩwe mũthamaki wa bũrũri no kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ũyũ nĩ etĩkĩrire ũyũ nĩwe president
kwahorera ũguo rĩ siasa ciathira rĩ ndinama nĩ atĩ one mbeca nĩ gũkorwo ikĩũnganio na njĩra njega andũ matigũkorwo makĩrũa maita maingĩ nduka ikagire hinge koguo andũ matirathũkũma ugakoraga ta Nairobi aikone ta iria gwatinda migomo gũkũ andũ igoti itingĩhota kũnganio na kũrĩa matũra-inĩ ugakoraga andũ matirahota kũruta wĩra wao tondũ gũkorwo na hahu gũkũhana atĩa gũgũikara atĩa koguo rĩu kwahorera ũguo rĩ o ta ũguo mũndũ gwĩtwo Waziri auga nĩ atĩ mbeca rĩu nĩ ikũrehwo nĩgetha tondũ warora ta kaunti imwe andũ tiarĩhe matirarĩ arĩhe ta mĩeri ĩrĩ no rĩu ngamenya mbeca ciarekererio andũ nĩ makũrĩhwo na nĩ makũhota gũthiĩ na mbere na wĩra tugicoke tukirikiria ni ukorwo gitwira wina mwihoko uriku tondu wi kamiti-ini iyo wina mwihoko uriku wigie motungata no tamburukia wa mahinya na kiria mwirigiriire no nyende kuria tiriri Zack ungania wa mbeca ni atwira ungania ni ucokeretio na thirikari ni ciaikurukire thiini wa ungania wa magoti ni urona mbeca icio cia ungania tugeta Kiamburu iunganagia ciayo ni wonaga ta kwina wigiririku wa kuhuthira mbeca icio acha ni ngiuga atiriri itakuriba Kiamburu no njuge atiriri county ciothe ciina mũrigo mũritũ mũno imbere yao na as a chairman of devolution committee in senate no nyende mahe uhoro ucio kũrĩ gĩturo kipaumbele maũthuthurie na hinya niĩ nyumĩte kũrĩ gwethirwo Murang'a na Murang'a nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo magoti monganagio nĩ thirikari ya Murang'a county na nĩ kũrĩ mbeca matũmagĩrwo nĩ thirikari ĩno nene ũngĩgacemania na bũrũri ũrahũthĩra more than half of its budget na kĩndũ gĩetirwo recurrence bũrũri ũcio nĩ ũrĩte the priorities have lost atĩ kũrĩ handũ mĩcara ĩrarĩa more than half of the budget ta rĩu nĩ tuge gwitũ Murang'a for example this is not a specific figure no nĩ tuge kwĩna birioni 10 ciũkaga o mwaka either from both side kũngania na kũrehwo nĩ thirikari kũngĩkinya birioni 5 cirathiĩ harĩ marĩhi mwaka-inĩ ũcio niĩ ndĩ mũndũ wetirwo governor no kũresign njeherere njuge rĩu haha hatirathiĩ wega na ndingĩ preside over certain rather such a thing as that denies people development ukirora budget ya bũrũri capital niyo heagwo mbeca iria nyingĩ capital so that you can spur growth you can spur economic development no ngirora mabũrũri maingĩ rather makaunti maingĩ marĩa twina motha ici ona ndũngĩmenya nĩ mbeca cigana ciũnganagio twambĩrĩrie na gũkũ tũikarĩte Nairobi county ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ o mũthenya kuonganagio mirioni 8 hĩndĩ ya Kidero governor ũrokire rĩ athire Facebook ina yake kiroko kimwe mwaka uyu akiandika haleluya Ngai ni mwega riu nyukanagia milioni 20 o muthenya riu milioni 20 icio muthenya ri nici agwetire cumulatively ri na cumulatively mbeca cingirehwo hamwe ri citukanira mbeca iria ciina bũrũri ri ni tugikuria kiuria governor ucio ngene kiarekaga na mbeca icio but you don't follow tutiroraga maundu mau okorwo ta mheshimiwa Kinyua agituka governor Laikipia county umuthi oige ni ongerera kigina oige ni ongerera kigina kiria kirari ho ri tutige gukinya hau as a country tugie kuria atiriri na ni wega tutu na DPP mwega ucio ngiri ni kiarekaga na mbeca until we can go after thirds who have left office hata hakuma glorify tutiro tutureka koguo ni tuge atiriri ni na kone indroragio ri igiuga mbeca icio citikaneno ni CS wa Mano although with respect na chairman wa devolution digeta gukiuga we haha no ko ndari ho ri ingioiga atiriri mbeca icio citikaneanwo tondu na ciathie cirathiĩte mahoro-inĩ na marima citire mbeca cirathiĩ gũteithia Wanjiku tondu no igwa maroiga atia acio magavana through the chairman ati ona matihotete kũrĩ handũ so their priority is to pay people instead of developing the people kuko mbeca ciguka cithiĩte mĩhuko ya andũ nĩ mĩcara ciguka ithiĩte mĩhuko ya andũ no itirakĩrĩha development citirakĩrĩha ukĩrĩa tondu development no nginya ĩtũmĩre mbeca no matiragweta mũndũ aka barabara rĩ ithe ndararĩhwo no that is supply ĩyo nĩ kĩndũ gĩetirwo rĩrĩ icio nĩ supplies na icio ciĩtagwo development tondu wĩra mũrute ũcio nĩ wĩra mũrute no matirege kũu nĩkuo kwĩna bata mũno nĩ mĩcara if you listen to them nĩ mĩcara nĩ mathire marĩhirwo atĩ mĩkawa yathiĩtwo gwĩka conferences ĩtarĩhirwo mathiĩte kuona ũrĩa Big G ĩthondekagĩrwo China rĩu ũngĩcemania na andũ mũthemba ta ũcio tũkũmahũra kabatori ũhoro wa maitho rĩrĩ atĩ Big G ĩthondekagĩrwo China ĩmo nĩrĩa ĩthondekagwo ĩkĩhakagwo rangi ũkarigwo nĩkĩ gĩtũmaga warĩa Big G ndĩrathira rangi ũgacemania na andũ mũthemba okay uria kuhana ni atiriri budget ya Kenya ikoretwo ina deficit kuma ria tuonire weyadi no warora budget ya kahinda gaka mane ati deficit yo ri ya mwaka uyu especially ni nyihite undu ati koronga pira iganaga o nini na nini koguo
tutigetigire ati bururi witu ndurathie na mbere wega no othoria kugwetete mane tuoma na mane atiriri ni tukoretwo twina very poor fiscal management. Auditor General kwe hindi aragwetire ati kwina bia citoikaine kuria ciathire we cannot account. Yes. Ucio ni undu in almost every county utararorwo na ucio niguo undu ingihoya bunge ta ya Senate neyo ingi handu ha maundu maya marakuwa ri makurumirira CS na kiri moe these important national matters mathuthurie tuna gap ya 84 billion nenene no mane ati twahe thirikari kahinda ri ni gukava uria kuri ni ati ukianjia undu thirikari-ini expenditure ithiaga na ihenya gukira revenue collection no twahe thirikari ino space ri bia ici ni ciguka revenue ni kuoneka mathire maya meho ri ni makurihwo niguo koguo ni tumahe space tukorwo na patience na o mundu arute wira uria wi wake wewe murimi thie mugunda ruta wira waku reke sivu arute wake reke ucio ngi arute wake we are on track. Reke tuwe thimu kuri andu marahura na tugicokererie hi mweshimwe ni egutwira atiriri thengia ukorwo makineana mbeca ri ni marumagirira mbeca iria ni maroraga mbeca iria cioetwo na cirahuthirwo atia thirikari-ini cia matura no mbere direct twambe tuwe thimu. Hello Kameme barire Eneo ni mujire wa Mbarire oria muhunjia wa thayo kuna kuru county niguo ngeiria zaka na nia ciangi nitwageithika good rekeni njuge atiri maoni makwa nituonete umithio munene muno na county government tondu mabarabara ma guku matinanyita guku nginya guku gicagithio bio barabara itu itaitare cia thondekwo riu ni thondeke kaba kwanyu wito nie no ngane wa maka na kuru county niguo Dinya kuria gwito gicagithio kuria gwitagwo kabatini guguo na kuria gicagi kwa ngukuri niguo uyu tutona ta matinga matigite makuri mabara bara ithondeketwo bio kwa jamani kwana kuria tuwe kwa kwetie wow riu nie njuge tondu magoti no marutagwo ni county government na ikaheanwo ni thirikari nene ia irio ciothe ingĩtũmĩka na njĩra nene gwĩciria no kuoneke maendeleo mega mũthĩinĩ wa macinani na no tũkĩone bata wa county government ona tũkĩone devolution yateithirie bũrũri ũyũ witũ niguo Ngai tũkĩmũrathime na nĩtũramũrora gũkũ Kameme TV nĩ mũtũkenagia mũno. Thengio mũno barire. Thank you my sister. Reke tuwe thimu ĩngĩ. Kiai we Wajesi yo kwe watia utire na uru mwana witu okira atia ni ndokira wega piu ta bomu bomu yokira gatia bomu yokira gatia ni kindu kiega ni kindu kiraguciriria na kindu kiemu ya ni kindu kiega piu na ni kyo kwa hau thiini wega ri ba mwikuo ta bomu aba mwikuo ta bomu kabisa ndani video tongoria citu hau thiini muno na muno ni ari mwejira gandu wage ona no ndirete mburu muthenya ungi hau ni ona ungindema ikairi ndigiuma Thakame niki igiuma Kameme TV tondu urandika Meme thiini wow na reke gwire wangeci eri ndaigua nderetie muthenya wa muthi na njira thiini wa ndiri ngienda kuga ri kigina giki kurekererio ni giguteithia andu aingi niguo tondu wa mbere wangeci umenye twina hakuhi miaka iri uteti-ini gutari kwarutwo mawira guku macinani no gakora ringi barabara akora ringi ni barabara akora ni mathukuru akora ni maundu maria marabatara mbeca cia thirikari ni maracoka na thi muno riu kuguo ni undu ucio ni undu ingiuga mwega muno kigina kiu kurekererio no giteithĩrĩrie ona muno guku mwena wa Naikuru county ona Naivasha yothe na kuria kungi guothe mburu wa Jeshiri niguo ucio ni undu uria ungiteithia muno bururi uyu kigina kiu kurekererio mau ni maoni makwa na ndakena muno muonana na mburu handu ri Kamwira na geithio ne baba kuma Naivasha. Bro MC ni ararora mwana no ni sawa. Nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ kĩmũgeithie sana. Thank you. Ketwe thimu ĩngĩ. Hello. Hello. Mwangi. Kakamega no mũraria nguya? Kakamega nĩ kwega mũno gwa rĩrĩ kũraura nguya nĩ nyingĩ mũno. Ũgakĩra gũkũ rĩ. Ũkwenda kwĩra atĩa ndũkĩgeithia heshimiwa aya?
ndenda koja kwamba ugeithia Zack muno Ndagaithika baba. ani ajakaga muno ria guka studio Zack ni okaga ndaigua wega biũ no sawa. Acha ni akore sawa muno. Rĩu-rĩ, kuga atĩrĩrĩ. Kũringana ũgumu county government-inĩ-rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega, no ta ũguo mwĩcirĩwa auga. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũtongoria mũhonoku. Mũtongoria wĩna Jesũ Kristo no kũringana na nature ya andũ nĩ oru othe. Nĩguo. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna Jesũ Kristo atũhotithie gwĩka maũndũ mega nĩ ũndũ wa mũingĩ. Nĩguo. No andũ othe makorwo magĩetha benefit ciao peke yake. Na Zaki agĩũke gũkũ tũkĩmwe MP gũkũ Kakamega. Aheo MP wa Kakamega nĩ ũgũthiĩ kũrĩa nguya we. 2022. Nĩ egũka. Negũka. Thank you muno. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndikĩka hena thimũ ingĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na Ebeneza. Wagĩciwa kĩra kũigĩrĩria. Ndiko kũiguĩte ndũkũgũtha gũthĩte. Nĩkũgũtha gũthĩte nyingĩraga na mũrurumo. Nĩguo ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ mwega nyambe gũkũra tondũ wĩkĩrĩte ta mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri. Kabisa. Thank you. Njoke ngeithie Zack na mũtongoria ũcio ũngĩ hau. Hena mũtongoria hau ũrarĩte mũtungatĩri. Nĩguo nĩ mũhonoku. Weroneka atangĩhunjia. Nĩ ahunjagia Laikipia. Nĩ arauga niĩ. Nĩoke na ikuru ahunjia. Aca ti we. Arauga nĩ ahunjia. We. Nĩwangĩcirĩ. Rĩu John Ebeneza nĩaingĩra. Nĩguo. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrutĩte wĩra gũkũ gwitũ na ikuru. O toguo igua Mũnyĩrĩ wambaririe akiuga gũkũ mabara manyorokete kũnyoroka. Wow. Mekĩrĩtwo nginya maramu. Nĩguo. Nĩ ndĩrona ni mbeca ici ona matagweterera mbeca iria cia kaunti iria manengeragwo kũrĩa nĩ thirikari nene. Nĩguo. Nĩ ndĩrona tũtũ tũnini moyaga nĩ mararutithia wĩra. Na no pongeze mũno mũndũ ũgwĩkũri Kenya njui. Na harĩa arĩ gwĩcia nĩ arerora Kameme TV. Nĩguo. Gavana witũ ũgũtũri nĩ araruta wĩra. Nĩguo. Tondũ barabara citũ gũkũ guothe nĩ nyoroku mũno. Mũtigĩthiĩ Nyandarua mũtũteithĩrĩrie kidogo. Na Ndereti kĩaratigarĩte rĩngĩ kũndũ na kũndũ rĩngĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ guo-rĩ. Nĩguo. Nĩ Ndereti na magũka na mekĩrĩre andũ maĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩrapongatha ũguo tuona wĩra nĩ ũrarutĩka wega mũno na njĩra ya igũrũ mũno. Thengio mũno Ebeneza. Na Ngai witũ arathime gavana witũ ũgwĩtwo Kenya njui. Thengio mũno arathimwo. O hamwe na andũ arĩa marutithanagia wĩra nao. Nĩguo. Andũ wakĩcirĩ. TV mũno. Ya gũkũ na ikuru. Nĩguo. Mũthuri ũgwĩtwo Karanu. Mũthuri wa gũkũ ũgwĩtwo Gaciba. Nĩguo. O hamwe na mũriũ wake ũgwĩtwo David mũtwarithia wa marori. Nĩmendete Kameme TV mũno. Thengio mũno. Na producer wa Naikuru ũgwĩtwo Wangũnja producer wa Naikuru. Nĩguo. Othe nĩmendete Kameme na Kameme TV nĩ ndugaga njugaga rekoda na hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie. Thengio mũno. Tindia thayũ mbarire. Nĩ thimũ iria irakĩhũrwo andũ nĩ mona nĩ wĩ mũhonoku mũhecimiwa nĩ mona nĩ ũraria ũma maugo no ũhunjie rĩu rĩ tũcokererie thĩinĩ wa Ndereti na nĩ kĩũria kĩrĩa gũkoretwo ndoria hihi nĩ mũroraga nĩ mũthũrimaga mathabu ma mbeca iria irarogotwo nĩ ithũrimagwo iria irogotagwo kaunti na no cirũmagĩrĩra ciahũthĩrwo atĩa? Nĩma nĩ tũthũrimaga maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa kaunti na wĩra ũcio nĩ wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo senator oversight ona mũndũ ũgwĩtwo MCA nĩ abatĩre ku oversight ona mũmbunge because wĩra wake nĩ oversight rĩ nĩ kũroraga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ũngĩenda kũmenya rĩ nĩ ũkũririkana thirikari ĩyo yarĩ kuo senator kwĩna governor maimpeachagwo magoka thĩinĩ wa senate mũndũ akoria hũthĩrĩte mbeca atĩa akorio ciũria gũkĩimpeachwo no ũgakora thutha wa kũimpeachwo rĩ nĩ macokagio nĩ igoti woguo rĩ wĩra wa kũrora mbeca rĩ nĩ wĩra wa senator oversight nĩ wĩra wakwa ndĩ ta senator kũroraga mbeca iria ũrĩa irahũthĩka Laikipia ngoragia ihũthĩkire gwĩka atĩa ngerwo bara ĩno nĩ yakirwo nĩguo ihũthĩre mbeca cigana na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi rĩ nĩ ngũhota kuona
ati haha ona tondero hauthire milioni 10 ri handu ha kwagire kuthira milioni 3 kirathi giki kiratuika nathari no ni yakwo ri nathari no yatuika huthira milioni 3 ri na ni tuwi nama wa mirora ri ifate ngiri 500 ka ngiri 100 kana milioni 1 ndamirora koguo ri ucio ni wira wa senator na adora magire ka oversight na kejuge county ri ni wira wa senator thini wa kundu gwitwo ward ri ni wira wa ki wa MCA koguo ucio ni wira wa mundu gwitwo senator gacoka ngauga atiriri mbeca ici cioywo ri mbeca cioywo thini wa matura ri ni huthikaga kuruta wira kuma matura ni waigua na ikuru tukirwo wira uria urutitwo na ikuru barabara ni thondeke kuringana na ya kiai na aria angi ana ikuru makauga barabara ni thondeke na makauga atiriri tigaza kugwa rauga atianga mbeca ni ikuoyo anga nduthi makarore bigiji anga naku na rangi wayo na rangi atirerega guthira rangi ni ne tore mumunya wira wa mani atiriri Zak ni driver na raria maundu maingi mega na mangi akongania ndeto uguo no wega tutikumuria wira wa mani atiriri mbeca cioka thini wa county ri na juria mundu gwitwo Zak tondu rauga ati kuriha mishara ito niguo kwatuika na ni uhoro wa mamuno kuriha mundu mishara tondu ariha mundu mushara ri mundu ni arakombete uguo niguo economy thiaga na mbere wariha mundu uyu mushara ri ni arakombete mutu kwa nyina amaina ni akohota guthi kuriha mutu kwa nyina amaina na kenyina amaina ri ni akohota kuriha bibi koguo ri kuriha mishara ri ni very important no direnda kuga atiriri ati ginya project ri ti important project ni cio important muno tondu cio mundu onanagia atiriri njikite atia tondu ndathurirwo ri manifesto ini ri manifesto ndamunete ri gutiri mundu andika manifesto ni akariha mishara acha gutiri kindu ta kiu mundu ugaga maundu maria gekira andu koguo ri mbeca icio ni giukaga ri kiria tondu andu ni maranagenaga muno makiu atiarihe ri koguo ri kiria igicokio ri mbeca ni cioka ni tukuriha andu tondu kwaga gukorwo bara agikondu maruga farati jake ri ni makwirwo bara mbeca cioka ni tugwa kabara no aria mararagia muno marauga atiriri tiri arihe tutierere arihe kuo nikio kuratika mbeca cioka ri andu mambe mari na niho ndiroria atiriri ha tucokie barabara-ini riria wathie wathuri mabarabara wona uratucokerie tondu riu niwe wi thiini wa wabici wathuri mabarabara wona barabara ino ni yakitwo na milioni 1 na yagire gwakwo na ciringi 200 kana nathari no uguo wauga yakitwo na ciringi cino yagire wikaga atia ikinya riu ringi wagire gwika atia wakorwo ni kuiyo ni kwina ungumania tondu ndwa mbere ri tuhuthagira tukihuthira uguo ri tuhuthagira nginya report ya auditor general akauga atiriri mbeca iria ciaheanirwo kundu gwitwo Laikipia ri ni mbeca ici no riri mbeca tuheana mbeca ici ri itirahota gwa account wega tuheana milioni 10 for example Laikipia account ri turahe 5.2 billion tuheana 5.2 billion ri Laikipia ri mbeca iria turonanio wira uri rutite ri turona 3.3 billion nicio turona wira uri cikite ate irutite ici gitu turona wira uri tutite mekite mathabu nginya macio ma recurrent makauga mbeca ici matirona nake mundu gwitwo governor ri tukamwita thini wa senate kumuria ciuria niki ici mbeca wikite atia ici wikite atia ici twarite ku ithiite atia akorwo darahota gutuiguithia wega uri kite na mbeca ri tukamwimpeach no naguo bururi uyu thina ni atiriri twaruta wira ucio wa kumwimpeach ri na ri igoti rikamucokia riu ugukora mundu ta for example wa Bora ndienda kugania ye to ndiari bugeo kana ndiahuthirite mbeca no ngienda kuhuthira senate to ni nju aria mari kuo ni senators ri ni maugite ndagire ukwariki ari office agicokio ni igoti riu ugakoraga mundu akoragwo ni wira wagithiurura rutu igoti riraugo na makaugo aya makaugo na ndinamenya ni kizaka tano ugatiriri agikonera raugo horo wa bunge ni mahairwo mbeca ri Zak ndanauga atiriri ona igoti-ini ri majaji ni maheanguke na riu niguo ni tugucoka kuri we hau ni nguka reke tukorwo tukiaria nawe tondu we ni ukiaragia Cararuku na gutuika no ukiaragia uru rimwe tikwenda kuyukira kihonia gia bururi ni wira wa kuhakata riu no igwa senator uga uthiaga mukamwimpeach governor tondu ni arahuthira mbeca uru na kwina mathabu maronania agatwarwo igoti rikamucokia Kenyatta gugathinjanwo magatagitari makagoma na ni mundu rathinjirwo timburi bururi uyu ni guthi tuthiaga ni wira wa kuhaka rangi nyau twikaga ni gugucokeria ngwira atiriri na ni wega ndanakwira twanaria muno na hindi turaikara ha mathaa 12 tukenderia horo wa siasa. The president
and the Commander-in-Chief of the Defence Forces of Kenya, His Excellency the President, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, makaya mothe maroka gwake ona mareta iguite todo the back stops at his table. Ona kaundu kani kare mungiuga ciathire cikuru kinene gwake na ndaugire ngimwira ngimwandikira appeal letter, oral appeal letter haha na kugira thiete kwaria githungu ni njaragia githungu ndarakara ngimwira ni kuri karugano kega muno kaheana na nikiho ni ndirakuhe niguo Cararuku nayo gikorwo iri na solution ngiuga atiriri mugunda no ahandirwo mbembe na mboco no kihandwo irio nyingi no o hindi ciakura no gucigokaga na ikaria kimera gia kinya cigoka ikagetha ikaria riu murimi agituraga nyitete ruthia kana ruthe kanini ngimera muthuri ni etire athuri ogi mwene mugunda akimera riu ri nie nyumagona kuhanda andu aitu na ndi kindu ngethaga ngwika atia hindi gutie kiri kiama kia nyamu ati KWS akiro tiga kumaka nogo ni a man nogo ni it has instincts like those of a man nogo ena mawigwi mahana ma mundu nyita nogo we mwetu omerige omerute tombo no merute mara ucoke omecuria haria muteini mugunda mara menda methi maitho ndo ritho ringi kwa ritigwanirire nyamu cinyitete riciuhe haha rikare o na rurime rugucha gucio rugwe ruhutitie githuri ucoke omecuria haria irio cigiuka gukura hoka nugu hau ugatwita ringi murimi athire kinyita ndigi kinugu gikigucio mutego gikirinyita riu agicoka agitinia nda wega mara makigwa maitho na ki agicoka agikioha mutiini nugu riria ciokire cigikorora gwathire muthire na ciathire itiri ciacoka mugunda ucio gutire nugu iukaga mugunda ucio tondu ciroraga cikona wangini wa uria agikirwo riu nani njira munene atiriri tucuririe kinugu kimwe tu one only na kinugu kino giko kifoma governor no gikoro gifoma senator no gikoro gi serving MPs giuga kinugu ni ngeuga nugu ngeuga tucuririe mutongoria ndaiga atiri anado je yakwa ni kuga atiriri ndui ni ngora gihoro wa nugu kuo ni kinugu giacuririo riu giuka kuri anduri tucuririe mundu umwe tu urite mbembe cia bururi uriku niguo tucuririe mundu umwe uragetha mugunda wa bururi uyu hatari kihoto unyitwe na gucuria ritikuraga kasi tunyitire mundu umwe twari njera the president ahorie curu mundu umwe tu na ekogo in a public glare tondu maundu mangi mekogwo ni undu wa muingi wone in a public glare anyitwo atoro igoti-ini ciro tuo ngari iria cia green irugame hau ya commissioner of prisons aikio thiini na kwirwo ekiritwo makuma mobona mo ekiro makuma tumikuruke nigukwira niki and the president is rugwenda kuga ihoya riu ri it is almost being answered tondu the president realized niguo hote kuhurana na corruption no ginya agigia na borithi njega cingihota gwika investigation uncompromised umuthi turaria nawe Directorate of Criminal Investigation kana riu ria gitagwo DCI thais ina mundu mugeni mundu no nonsense uletwo George Kinoti ati fairo ginya iria ciana hingwo ni aracicokia ati cira wana reho oru na baigire macira mothe mathiaga president yaneana macira na fairo ciathie kwa DPP cikora kana cigatuika cira no athira we have a new DPP a no nonsense onoko ndarehitithio muthenya uria ukona Hassan Nur Haji muthenya uria ukona Haji ahitithio guo anyo muma oiga I do be bra uria moigaga muthenya ucio no gacoka ha no kanjita kiroko kiu kingi solution ni yo na ni mekunyitwo na nguraga atiri mundu wa mbere wetiki Haji ucio ni akuruta wira his history is known na uga tukiuga kureho andu taru kurero the way senator does his work ucio ni mundu na history ya wira uria wake arutaga kuria ararutaga rutete kundu maita meri and he leaves no traces cia ati mundu tari na mwihoko atigaga maundu meho ni uriku mundu undu munene aneka ndikomba gukugwetera kuria rari ginya hitithio tondu na wira araruta na ndingenda athie bunge okona ni discuss ro bunge by the way kanda discuss it he is already approved in parliament naguo like abe hitithio tugacoka tuikare ha tucire kungioho mundu umwe na ha niho ndiroiga kungioho mundu umwe na ni mundu munene tutige kuhanda wa nini kungioho na njugire kindu ndine gatanogo kungioho mundu ta wana serve in a public office oho na ikio thiini on corruption related cases 50% of corruption nego thiire governor rio koya gite 2022
kungioho governor between now and 22 either incumbent governor kana governor urari hoke gya thikiu kingi gutiri governor gwaikarira magigikarira gitiri muthuri wetiro senator Kinyua hindi magatuika magavana ri Laikipia ri magigathie makore niguo kurekirwo ri gutiri ukaiya gutiri ka misappropriate na gutiri mundu kagana koguo ngirikia reke ndeithie matucuririe kinogo kimwe cirogire Zaka ni aragwa kigeranio na aragwa kigeranio kuga atiriri president amacuririe Uhuru Kenyatta ri ni onanitie na akonania wega muno ni ukuririkana ni akubuta mundu gwitwo Ngilu akauga ndagirire agathurwo governor akibuta mawaziri ake na akiuga akimabuta ari kiuguo ri andu a Kenya ri no macoka makamacokia tondu matugagiria mundu mikora no riu ri nake mundu gwitwo Zaka kauga atiriri ati president in fact president ri na bururi ni kuririkana nginya akiuga I'm going to revisit tondu bururi ukurigana katiba eno na rimwe ni thumburaga ri ituaga institution very independent ukakora ona kuria igoti ni independent na is the same frustration ona ithwe ta senate turagia nayo Uhuru Kenyatta ri we mwene ri in his capacity ri na riu reke riu ngire uri horo gucoka wikare ri we ni akwika uguo ni akuga mundu gwitwo Kinyua ri CS wakwa ri ni ndona ndararuta wira uria kwagirire tondu mbeca iria ci ndoketi-ini yake ni irekire atia ni iraga na itironeka arutete wira atia nacio ni ndamubuta na ni ndamwika atiriri ona ndamutwara igoti-ini agathie kuria agakora ma judiciary independent we don't take instructions kuma hari mundu ni aruta already ni atwara nugu mutinya mishuria igaikũrũkio ta bendera magatumwo igacokio wega na ekeherio. What is the solution? The solution ni riri problem una problem ino yukaga atiriri tari for example Sicily nyarageria kweheria koros akabo we mwene akabo tondu bururi uyu ri andu aitu ri nie Kinyua ri ingikona njiite guku Nairobi kwina mundu njikite ri gucoka gwitu Laikipia ndimere atiriri ndirahurwo ni andu aitu ona tini ndirahurwo ni nyu murahurwo andu a Laikipia na makarugama nani wathi kufuta mundu tari tondu constitution irauga atiriri andu meke atiriri andu moyo kuma guothe waziri for example agifuta waziri uyite for example kugano I had an example waziri umeta kura kwa Murang'a afu tote kana yite ri Zak muthenya wa mbere ri niwo goka haha tondu auga ri uri nima no riri ithu tumirona guthurana taikirie kura riu makambia nginya gutara kura ciao to moire kura 99% ona tutiri na mundu kuo riu Zak handu harore atiriri mundu ucio ungi warehwo kana umite Githumo ri is competent exactly mundu uyu ri is competent toria ndakena muno ni Zak mwathani arokurathima ahea no horo wa Haji atakurora kuri umite arauga horo wa riri Haji ri no arute atakurora umite ku kana maundu mari arakwira office iri anaikarira noguo niguo kungiko gwikwega bururi uyu koguo Zak green awigana kwa igana na bururi tufatire atiriri tunyitane ithuothe tukorwo twi kindu kimwe tutakurora tari for example giheana ni henya ri ongerekana ta mundu uyu ri mundu gwitwo mutumia ri akigura mutego agura mutego agiuka naguo mucii to bea ni ramugia arenda gutega mbia oka naguo mucii ri mbia ri igithie kira nguku ndeithia ii to ni ndona ni agura mutego ii to ni ngunyitwo guku ti kwega ndeithia ii ni nguragwo ngukikimira mutego ucio ni wakunyita ki akwa kunyita mbia kiro na nyi ndiragiukira ha mutego ucio ni wakunyita we mbia kiuma hau igithie kira igithie kira ng'ombe ikira ndego atiriri muci uyu ri ni wagurwo mutego na mutego uyu ri no wakwa akiuri mutego ucio ati ni wawita ki mutego wa kunyita ki mbia na ni ndiragiukira ha kiro sawa sawa aikinyia hau mutego ugithondekwo ugikiambo haria mbia ndiakigerire hau igikira riria yokire riria nyoka yagerire hau rikinyitwo ni mutego mutumia akigwa mutego no anyita mutumia riria yokire ri nyoka ndiakiri nguo akirumwo ni nyoka iria agikirwo thumu akianyukio thibitari akinyio thibitari ri tuka ni arwarire muno nake muthuri ndai na mbeca akiuga ni guguthie atia
ndai na mbeca Tucange. bandu makio macange gwituika ihi kire gikuto ndi na mbeca ri reke nginya mucii agithie undu wa mbere ekire akiendia njogo igithinjwo rĩrĩa iratwarwo ĩkĩririkana nĩ Ndereti tũnyitanĩre ũhoro wa mũtego ũyũ gĩthĩnjwo mũgĩthiĩ ũguo mũtumia akĩrwara mũno makĩria ng'ombe ĩkĩendio agĩkua muthenya tondu nĩ marĩ na igongona inene rĩ ng'ombe ĩrĩa rĩ nĩ yathĩnjirwo ũira wa mane atĩrĩrĩ tunyitanire tondu mangĩanyitanire ũhoro wa mũtego rĩ gũtingĩe na thĩna ũyũ kana kogwati kau urona kagatangĩrehe thĩna rĩ nĩko kamugie inyuĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na nĩtwerwo ndagĩka nĩ ciathira kiugo kĩa mũico sekondi twenda gũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũrore maũndũ matatũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ twĩtĩkĩre bũrũri ũyũ nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkwenda andũ othe moke hamwe ũndũ wa kerĩ nĩ policy na policy iria twĩ nacio Kenya nĩ cia kũigana na harĩa citarĩ njega rĩ twĩna atongoria ta senator na bunge nĩ magũthondeka ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ public participation kwĩ budget irathomagwo Mombasa na warora andũ arĩa mararĩ kũu gũtirarĩ na mbeũ njĩthĩ kũratuĩka atĩ kwĩna website management ya county ĩyo budget irauga ĩkũhũthĩra 20 million ndireterera mũno njigwe mũndũ akĩ-raise concern atĩ gũkũhoteka atĩa tondũ ona gũthondeka website njerũ rĩ 10,000 nĩ njiganu no gũtirarĩ na mũndũ wa point out atĩ haha hena thĩna kwĩna ĩngĩ ĩrarĩ Bungoma public participation ĩyo ĩrarĩ na andũ 7 ndahũra thimũ njũrie kana kwĩna mbeũ njĩthĩ ona ũmwe rĩ kũrarĩ na ũmwe out of 7 na andũ metĩtwo othe marathondeka budget yao na ĩrathiĩ ũguo ndĩkũrutĩra mwananchi wĩra rĩu nĩ tuoei wĩra ũyũ twĩ ithuothe geithania ĩka ũguo tũinũke Mheshimiwa alia nigetha tuinuke okay nĩ thengio mũno makĩria na ngacokia ngatho nĩ nyũkũnjita haha ngacoka ngauga kũrĩa Laikipia turatuire na turauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenja water pans tondu maĩ maya kwaurwa maĩ mothe matigĩikũrũke mathiĩ iria-inĩ coke twambie kũnegena ng'aragu kũu turathondeka water pan turamĩenja ya futi 40 futi 20 na gũikũrũka thĩ futi 20 water pan ĩno rĩ no ĩrĩme mwaka mũgima gũtakura yagĩa maĩ mwaka mũgima ũrĩme gakuo ta ũrĩme nyanya na mboga mwaka mũgima ũtakwenda maĩ mangĩ tondu bata ti kuroraga mbura tondu tutige kurora iguru turorage maĩ nigetha ria kuura tukagĩa na maĩ niguo nĩ ngatho mũno ĩka ũguo niĩ nyendaga ũrĩa ngeci wanjĩra nĩguo njĩkaga ndiendaga gũkararia ngeci no kwenda kuo ndĩna imani mũno atĩ Uhuru Kenyatta our president beloved nĩ akũhũrana na corruption tondu wabici iria cirutaga wĩra ũcio wa kũhũrana no imwe tigarĩte ĩtagwo judiciary niguo na judiciary nĩ will sort it ĩtigũroiga visit judiciary mũgĩtinda wega handũ hothe mũgũkorwo tũngĩcemania na inyuĩ otaroigaga mũrĩ abata niguo nĩ ngatho mũno tuma na Zack Kinuthia John Kenywa Mheshimiwa Laikipia Muthiora Kariara nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Sicily Kariuki nĩ tũracokereria na kũrunga igĩrĩ na wĩ wa bata mũno makĩria